na maundu makwa biũ niĩ ndũkangwetere maundu marĩa past ĩyo nĩ past yakwa na tiga gũtinda ũririkanagia mũndũ past yake no mani atirĩ we makarĩndĩ nayo mũtikanyitanĩre na ũyũ nĩ njũĩ onokorwo nĩ makana nĩ maheni kana nĩ atĩa mũtikandirikanie no menya nyandĩkĩte tiga nĩ nyandĩkĩte Will ũrahonokeire kũ ũkorerirwo nyarire andũ no menya ndandĩkire ithira ndĩ na Will wiruka ni irahutia kai twirurira indo ciakwa ciothe niwe ndiratigĩra ndukandigĩra ni iki na ki tigaruhia tukuo twakwa mutingĩkwenda mũtũbũre no tondũ mwĩrĩ ĩmwe ya mbere nĩ njendagia ndũkĩaga gũcenjia cia nja ya mĩena ĩno thĩinĩ nĩ mũnyore ngahurahura we ngarangaga kwĩna riũa egora he nĩnderinda ndethamba tũgĩtũhe ng'ambaga chwa wani ona twari twanaga thahabu tene twai wow ayakire thahabu ũgũrĩirwo wagĩtinda ũkĩonia watigwo rĩu wekĩraga ũgekwa nĩ wĩkĩrĩte no ndwĩkĩrĩte ya mwena nĩ unire mbere twai tũtiarĩte ona mũndũ athiĩte ũguo wagĩthiĩ nginya konia mwarimũ kama ndĩnaga cowboy athiaga kahatĩrĩria mũndũ na rĩu ũngĩakĩrire rĩ yakoragwo rĩu kwanyu dynasty nĩndamenyire nĩ ciĩkĩragwo wega biũ day 7 ya piũ ya tu tũtatũrana inyatha nĩ ona ndagĩkorwo nĩ ndĩrenda biũ gũswimu no rĩu rĩ ndĩragĩthiĩ kũruta Kenya ndigwo omerũ twacimagĩra rũĩ rũmenya kanyatha rĩ mũkumbo ndwanyita wega rĩu arikana na kanyatha gaku ga thĩinĩ ũkiuma gakora he kanyatha ndĩ waũnyingĩrĩire rĩ no ndĩgatigĩire waumĩra wĩ buri kaigo nũ ũrora ũtatũ inyuĩ kĩarĩ kĩrathimo gũkorwo na kamũkũgi hĩndĩ makona mũthuri ndũnarura wahunyũka ndũnarura nĩguo kugĩte ndũnarura mũthuri kawaĩ gatiarĩ itherũ mũnene wakare ndĩwe nĩwarĩra kĩ not a boy arĩa tũmatiĩkĩraga atĩa marĩ mabikes mekĩra bikes ona nĩ maikaraga ũguo ona ũguo ganyu nĩ kũu njabine hĩndĩ ũtakĩrĩ mũndũ mũgima nĩ tũtirarakara ndũgũtuĩrwo wĩ thiri-inĩ sawa tũtĩkĩra no kũga gwĩthamba na nĩ kũga gwĩthamba rĩu nĩwethambaga ũgakahĩaga baka ũgekora mwena mũkumbu ũgatuĩka emũirĩtu rĩrĩ ona mũndũ nĩ akahihaga na emũirĩtu twĩ 7 yake yagũire parade ahana tara dance hula hoop gatiga ikũrũke good times Gloria Studio B ule kwenda ng'ang'a wa Njoroge na referee right. Asante sana Makarede, Kamonde na Gĩkonyore no tũmahĩtia tũnyinyi tũkũingĩrĩte no nĩ twakĩrũngwo. Asante sana referee. Yesio. We nĩ ũreigua? Ndĩrakũigua. Very good. Gũkĩhana ta wikendi ĩrahana gata? Wikendi ĩrarĩ njega mũno makĩria. Okay. Ndĩrakĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karaba. Karaba. Karaba kũrĩa Mũhotetu. Mũhotetu nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Eta na Laikipia. Mũhotetu Laikipia. Harĩa Laikipia. Njĩra ya gũthiĩ rĩ Romoroti. Romoroti. Okay. Na ndakĩrwo nĩ andũ a kũu nguge.
twae nao Friday mutia kirindi ya korire ndo mari ku ri aria mware nao ri tware nao kiharo aya mwana nao kiwanja andu atio ri yandu mahonie na mwana kijana ithi tware kuo ati toigura kigaga gakienda kutuika mutungatiri hau reke ngwire wanjirire njige kinyamuthi Biblia ndemigio ati kwenda ithako mago ti thaici idari tulia kirunjio Ederi otherwise dikina uru ndirathire kuona mubira acha riu ndirakoretwo na kuunja orari barabara ndacokire riu Saturday utuku thaini mathaa 5 niguo ndacoka na guku riu ndiagire na mweko wa guthi kuria kiwanja-ini gia Kasarani na gutuika ndagitumite mahoya makwa ndenda Morocco ehote. In fact ndiraga andu atiriri timu ya Harambee Stars niyo the champions in quote. Very true. Twakihotete Morocco. Twahotete Morocco. Madagascar nditwa mahotete. Ni twakimahotete tukiiwa bao. Ni kuni haria referee atoro ndio gwagetuia getwana tuthingingira thini wa finals. Exactly. Tondu menye Madagascar to mahotete na twahotete Morocco. Na riu uguo ni kuga atiriri already ithuire twakirite kuguo ni tukirite na tugeka atia no haria riu tukitu ni njira ya kwihinya ni kwihinya tondu riu gutingigicenjia ria twakihotete wana muthuri uyu gwitwo Infantino ri Gianni ri ni augire Kenya ri ina iheo atathiete ri ni athondeke kaundu no konoga kombio kanini tukoneo tondu turakirutaneirie tutiri oru muno rukire tugwika ri nigetha twitikie ni tuno tuthaka mubira riu turathaka mubira twikira turaguga ni turahareria riu hakiri na nguceni ici cia ugetha tigiti wa qualifiers riu tungionania no tugithake uguo ri noguo tukionania ti theru ithu ni turamenya mubira ona ndire rutire ni ndire yake wa njariu guthi go support yana kiacio tondu ni ana kega riu hindi no ngimagithaka riu nginya aria utanona magithaka ri riu ni meguka engineer othe ni meguka barubaja etagwo barubaja kana etagwo atia barubaja na uria neno utakiriho Odhiambo Austin kuratuika kidogo ri mitugo yake ratwarana na unduire na muikarire ati ona ingikirio ngurwe ngurwe no kunungire na wage kumaria kumiria no kunungire thie riu ethoma mathako tondu ni njui wa credit mukenu tondu Arsenal ri na mwiri mwega weekend ino ikira kuo riu kama rigate matigucoka kuona mubira wa thungui ni uria maronire batikamake tutoire ku riu ati marathi ya kurora uguo makona anake akuria ndimu ri mamahumbirire na njwiri batikamake theumie ni tuva wa mathako na mwene hiberegiria nigetha tuguthuke bantu moja oginye haruni citu nigetha tuonana ciana cia tumire garika undu mana gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu timu cia bururi cia muthako wa hockey anake na iritu iroha mirigo irorete guthie kuria marenge ma Misiri magithaka thiini wa bitika cia gwetha njorua gitaru kia Afrika irigakorwo mucini wa Ismailia mweri turorete timu ine ya arome iri kiondo-ini kimwe na haria Misiri Ghana uduma na Zambia guku South Africa Nigeria na Namibia magakongonaniria kiondo-ini kimwe kiu kingi nigetha neno gakorwa kinia gutu timu ya iritu igakorwa kihuria marinda na timu ya South Africa Ghana na Nigeria na Namibia na timu ya Misiri guceniria ciriga mwaka wa 2022 mucini wa Accra bũrũri wa Ghana timu cia anake kana timu ino ya anake yarikirie iri ya kana na ya iritu yarikirie iri ya gatatu kahidino ka timu ya bururi ya muthako wa volleyball ya nathaki matakiritie miaka 20 niyo junior wa Falme Stars iraingira kambe kwihariria gugathie gwitorini kie guthaka bitika cia gituru kia Afrika irigakorwo mweri 11 mweri uyu oku bururi ucio wa Misiri kiama kia muthako ucio guku bururi ni kio KVF rikiranirire nyabara aria megukorwo na timu yo makimitongoria kana magitongoria ni muthaki wa timu ya bururi Luke Makuto magiteithania na Gideon Njire uria kureme gukorwo na kibarua ga gutigirira timu ino ni atukia timu ya Malkia Strikers aria mathamakaga muno thiini wa gitaru kia Afrika muthako-ini uyu
nayo timu ya Inter Milan yonete na kanua maitho mathiete ogeni thutha kugaragaria tagatangi kama Udinese na ngurigire kwemwe thiini wa ngucanio ya Serie A ya Italy. Denzel Dumfries arigirire nguru ya mbere ndagika 17 aheo mubira mwega ni Marcus Thuram na Udinese maracokia na mukwanjo wa penalty na maracoka marona uhotani wa mbere kuma riria mathakana de mathakire ngucanio ya kwene mwaka wa 2017 imeria marigirire muthaki Alta. Inter Milan rume na point ithatu ligire togoretio ni timu ya Napoli. Juventus na timu ya Napoli ya kana timu ya Roma ni ya gatatu thiini wa murugamo wa Serie A ya Italy. Na mudiharu-ini ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Ya de no haya lluma. Pura venir ya marengue, pura vena ya marengue, marengue ni nengo kwenda ya de no haya lluma pidie, marengue ya kinyamoje, ake vambura mukono pura nwa kuwa korera ake uruane ngina tere, pura ne jokorera emondo yoko nyamata pura kwa mena marenge eto mimbeta ikozira pura na kwerire mbura kama ngombe pura akwerire mbura kama ngombe pura kama ngombe chao ya marenge pura pura yo pura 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 yo pura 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 Monduri tiga korera eto mimbura korera borigo tura moredie ombeigo tura mokami ombeigo tura mokami pura na kwerire mbura kama ngombe mbura kama ngombe chao ya marenge mbura na kwerire mbura kama ngombe mbura kama ngombe chao ya marenge mbura pura yo pura pura okaba kube pura pura yo ya majinga ya yuanyaga ya kebumono wanawanja aodi akonde pura yo pura pura yo pura ya kebumono pura na kwerire mbura kama ngombe mbura kama ngombe chao ya marenge mbura na kwerire mbura kama ngombe mbura kama ngombe chao ya marenge mbura na kwerire mbura kama ngombe mbura pura yo pura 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 yo pura weka da pura pura kelle kemui kelle manyangonze ui tulitiga korera tulitiga korera nondo wambura korera borigo tura moredie ombeigo tura mokami ombeigo tura mokami pura na kwerire mbura kama ngombe mbura kama ngombe chao ya marenge mbura kama ngombe chao pura yo pura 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 yo pura pura Pura
Muthuri tiga korera ondo wa mbura korera Mbũri gũtura mũrethie ng'ombe igũtura mũkamie mbura na kwĩrire mbura kama ng'ombe mbura kama ng'ombe chao kama renge mbura na kwĩrire mbura kama ng'ombe mbura kama ng'ombe chao kama renge mbura kama ng'ombe chao kama renge mbura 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 marenge Aradia ko dogeta wa Embu County. Fuck your county. Debugie. Tusoke Embu tusoke Embu tusoke Embu tusoke kwao weta kwa Embu weta kwa Embu no gwete Embu kana gwete Embu uthio guo wegwa mbura ri ukamenya ti mbura eno yakura ho ni mbura mundu mbura ni mundu mbura azoke Embu kidogo andu Embu maketheke sana andu akianjokoma andu arunyenje andu akangaru andu asiakago kimangaru Carolina kundu gwetagwa mugoya kundu ta majengo buruvari maketheke sana wana majimbo maketheke sana nero ni makethwa ni wakarindi na nie ndie Mwembu wewe Mwembu aika wewe Mwembu ndie Mwembu maugire atiri wewe ndakuga vai kidogo ukajira haria ndahitia maugire atiri uthio bike na kou Embu nani na wewe ndingivika Embu niki no andu a Embu makoragwa my andu very very nice no varia amaviukagirwa nevenya kidogo na tukiga mangithiukirwa ni marivaga munsho watakorwa na vikirwe ni kiurandi vage wa muthenya no veka undu ungithoma ka andu a Embu andu a Embu ni mendete gwita andu ao na maritwa manyamu sana metanaga maritwa manyamu so no withire Mwembu gwita kwa kiura Mwembu gwita kwa mbogo Mwembu gwita kwa ngema na riu ri Mwembu gwita kwa mbaka ni nyau nginya mbaka ona njoka ai yani makoragwa ona njage ona nimetanaga hiti nyaga biti nukuri mbiti Mwembu gwita kwa nukuri nugu ya mundu sasa kuvana thea wega muno we mwaro gwe sawa we mwaro gwe chonje ndikana nduise njeru ni na Kiembu ni mbiti njero ne mbitia ukegwa mundu etagwa njeru ukamenya ne mbiti icio ni mbiti na ne mumao ni mwendete gwita andu enyu na maritwa manyamwe muno mbogo njoka njogu ini mbaka mbiti karibu ukanina marakara niki urarakara ni ndui ni mutume mwene andu wengi muno a Embu niki ambira hapana ai no niki murarakara ni ndui kande ya njeru nyuma kambira kande ya njeru nye gutingithi uguo ni ndui tondu riu ati Mwembu ni akundaga muno wega kidogo mukonyo munyuaga tutinyunyaga muno tondu taru weekend ni kure runyenje kwira vandu twathire tutiakunda muno bakundire tu vanini na niguru mboke mbarie kaundu gakava ni umuria twakundaga nake kumbaria ni kiru kwaria ni mboke mbarie katarenda kwaria ndakiarie wega riu umu twakundaga nake nukite aririkana wakarinde riu bare namukorererie muvuko namukorereria acokete kuria twari aukite kundirikania na ukava ngamura tutinyunaga mu ni mukundaga kidogo vanini tu kungara kubura rukungu kidogo gutaka rukungu ngakuvyukirwa navo vuva kuvyukirwa ti uma riu menya ninamenyire varia warutire karugano kau na mweru njeru atige gwita thoni ake akuma na guku Nyeri muthenya ucio riu athoni maoka gwetwe njeru muthenya ucio akiona no nginyagia agurie ndwe maratathi ma katiba kidogo agenda na muthoni ana angigwa ni bake riu riria mwago hanyitire mutumia wa njeru akiambiria kumu njeru
tutugaga ni mbara nie ne ruga no proper no ya ni araigua ria rauga ni wana ni turegusana ya ni araigua ni okay etie mbara ni njeru ekaga maundu make nigeciria ni mbara riu mathire bakiugaga atende muri bakandu na nikuguria makatipa ona ndio hamwe nao manita me hare ha ukunjiraga hau hao acrobatic magwe tapia riu nie monjire alafu riu kimya kiu gitanda kia njeru gĩakio vuku riu gikiringa ruthingo ku meciragia kara imwe katia ndakumuhuko nikumuriba na nikuthoma ni riu nikuthoma katiba bare ruthingo ri rikiringa ku okani hapa uko navo bathire muno na mutumia nake no auga mbu muno athoni magiciria kara aribo Leune. Nie ndinanyitwo naki. Andu kigwa we. Kindu kia internet riri. Ati muthuri ucio wa ligithirie gitanda ri. Ari fundi. Na nitukwenda tumuhoere. Itugo auga. Na auga andu ao ri. Ni mendagia mabuku. Niguo. Ndanyita. Nimendagia mabuku. Na ni mahumburagia mabuku mao makamya maredia ki Manita magatiba na macoka mauga ni mafuata katiba muno ni ya Kenya ya Kenya na mauga acio auga airu kana mauga au mairu wa athoni makaigua athoni magaconoka no ni murata wa Bigiji itugo Bigiji ni ru umenyeru uyu ni mweru nenda kumutuma Bigiji nake ni muiro ru mariere mahana keyboard kiria kuira na kwero nenda kumutuma embu azoka embu makethia sana ni mandumire gwe Gikonyore my brother Gikonyore kuna kamutungi twatigaririe Saturday kamera tuthiro riu risere ka Petro ida instrument tukagiriro riu twagatigire manjanire kwa maruga ngeria andu wi mwalo andu embu na mere gwikare kwe mwalo amatikauge getwendu mbara tafadhali mbara ile twende mukura kwa ando rimsu nasa toa ambue ne toa rimsu nasa toa ambue ne toa rimsu nasa muramasetea toramasetere Kiana kimugu riu akimenya nginya ciothe we no ambu muramasetea turamasetea turimsu nasa na people ya Korea tamanya iramase ate muta ni njamu ni ondo akutuwe medi kamenya ndatoraga wewe kondo kwa radio ainene kisine kendo ni etane dona ndiramyanire twamenyana kweli modono akoreri kotinie nege koyo waigire ndwereirwo satifungo ndukereirwo ngimera wira yuragia mara ya mumanamo anga ni makurekeria daima jini tigano maina wayangira ini tusemanirie akendeithia gukiria ngita netetie wamboira ndani kenda kuraserie nikiongoya mborire merongo ndaseria ciari maturathime shama Joel Moshel Robo Events magangari-inĩ bendiru mundira meonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia moning'indani daima njini tigano kamande inifesta tũro
tionanire ngirira baransi ya mũgũnda ndatigĩtire kũrĩa gĩkono mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa ngaro ngĩgũcema nginya kĩendĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime wanyina na ndebe kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana titherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandela kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme nogete nĩ ũheaga pole switi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ mbĩbi nĩkuo indo ciumaga